Thondeka a cooperative iyo etagwo Career Irrigation. Iyo cia mbere-inĩ andũ menjaga mĩtaro warimo no ino yokire contractor niwe kunengerwo wira and within 6 months project yari complete and over. Na niĩ mwene ndingiathire kĩbaro jimbe mutaro nalipwa na contract. No nyende kumenya ningi Equity thafaro jimbe mutaro nalipwa na contract. No nyende kumenya ningi Equity thabarĩ yo mwambanĩrĩirie nayo atia na makoretwo makunyitĩrĩire na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ twageragia na bau mbere-inĩ kũrĩ marĩma ũguo na mĩgũnda ya huitũ tĩakĩrĩ na thĩna tondũ ndĩakĩrĩ na mĩrimũ mĩingĩ. No gwĩ trainings twakoretwo tũgĩtwarwo nĩ andũ a bengi through project yetagwo Fast Rat. Tugathomithio record keeping na tukishirikiana na andũ a ngirigaca kwonu ũrĩa ũgũthondeka plot yaku na gwĩkĩra manyua na requirement cia iria irendeka na nĩ twĩkĩrwo soil test na nĩketha ũkahota gũkorwo nĩ ũrahota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩma mũgũnda waku wa mĩciri wambĩrĩirie atĩa na gũtikĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na mũgũnda na ũkiuga mũgũnda ũyũ rĩ ndikũrĩma mbembe ngũrĩma kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri. Wa mbere no nginya wambe ũcimbũranĩrio mũgũnda. Gũkũ tũhũthagĩra ng'ombe ikarĩma kana ũgacimba na moko ũgacoka ũgatema furrows cia kũhanda mĩciri. Ũgacoka o bau nĩ wĩkĩraga thumu wa ng'ombe kana wa mbũri ũgekĩra mĩtaro ĩyo ũgekĩra when it is dry. Warĩkia gwĩkĩra mĩtaro ĩyo rĩu ũkagĩra mbegũ ya kuhanda na mbegũ ũkĩgĩra ndũkũgĩra o gwĩna kambuni iria ingĩ kũnengera mbegũ iria certified tondũ ti mbegũ ciothe ikoragwo ikĩrĩ njega. Ũyũ nĩ kũbarĩrĩria nĩ ũndũ wa season ĩngĩ tũraga kũbanda kana kĩropu ĩngĩ ũraga kũbanda wambaga ũgatema furrow icio ũgacoka ũgekĩra thumu waku ũgeterera ũgakĩgĩra rĩu mbegũ yaku ũgoka ũgekĩra maĩ ũkabanda. Nĩ kũrĩ variety ngũrani mbona Ezekiel rĩrĩa mũndũ auga nĩ kũhanda mĩciri yake. Variety nĩ nyingĩ kwĩ Ogadi gwĩ Samantha kwĩ Ame nĩ nyingĩ cia makambuni nyingĩ no kwĩra tu prefer-aga nĩ ũndũ nĩ thiaga export na nĩ thiaga canning nĩguo tondũ mboco ĩrĩa twĩthĩnagia mũno nĩ ya export tondũ kũhingwo kinyaga yatuĩka mboco ĩtĩrathi anga mũrĩma nĩ gwĩkire nĩ kũgĩra mathĩna no kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kũmenya kambuni ĩrĩa ĩratwera rĩu iyo nĩ hotaga gũthiĩ throughout the season. Bataraitha ĩrĩa twĩtire kuma harĩa mbere kana thumu ũrĩa twĩtire wa mbũri kana wa ngũkũ he thumu ũngĩ tũgũkorwo tũkĩhũthĩra rĩrĩa mũciri ũrakũra hihi ta top dress. Kambuni ĩrĩa tũneaga nĩ tũbeaga bataraitha per unit he bataraitha ĩrĩa ĩkoragwo ĩthimĩtwo nĩ expert kana nĩ extension officer ũguo per 1 unit unapewa kilo 2 ya bataraitha kama ni DAP ciũkaga inyitanĩte ka unit kau kamwe na kilo ciakwa cia bataraitha. Wa mbere warĩkia gũtema furrow icio na ũtemaga na spacing ya 2 feet nĩ ũkaga ũgekĩra maĩ. Requirement ya mbere ĩrĩa njega mũno nĩ maĩ wĩkĩre ũcoke wĩkĩre andũ a kũhanda na mboco kũhandaga na spacing ya 15 cm wĩkĩrĩte maĩ. After 3 days ũgacokera maĩ acio rĩngĩ. After 3 weeks nĩ ũcokaga na top dressing ya CAN. After another 3 weeks nĩ wĩkĩraga 17 na nĩ ũkoragwo ũgĩspray foliars cia mĩthemba na mĩthemba ya starter vegetative na flowering. Kuri horo wĩgiĩ gũita mahũa kwĩgiĩ mbona Ezekiel rĩrĩa mũndũ arakũria mĩciri yake. Nĩ tũkoragwo na andũ metagwo agronomist arĩa moka magatũrecommendera the best foliar or booster ya nyamũ na satumia ibinda rĩu ĩrashoot na ĩreka flowering. Kwĩ mogwati maingĩ wa mbere mboco ya meroguo nĩ nyitagwo nĩ mũrimũ nĩ kamũdudu getagwo bean fly nĩ koru mũno na kau nĩgo karecommendagĩrwo nĩ arĩa mara kũnengera mbegũ kwĩ ndawa matiritaga nayo tũkaepuka tondũ arĩmi aingĩ matihota kũhũra ndawa ĩyo. After that after 1 week he ndawa ĩrĩa marecomendaga ya kũhũra nĩ ũndũ wa tũtambi tũtũ tũngĩ twa igũrũ twa kũrenga na nĩ very simple no nĩ kambuni ĩrecomendaga ndawa icio kũringana na challenge ĩrĩa ĩ mũgũnda-inĩ waku. Kũringana na ũrĩmi wa mboco nĩ market ya Kenya nĩ yathũkire nĩ ũndũ wa kũhũthĩri mũru wa ndawa. Na ũngĩrĩma ũtena mũtaaramu mboco nyingĩ nĩ thiaga ĩkarekwo kana mũkaigua nĩ yakwa kĩndũ gĩtagwo reject na nĩ ĩcokaga ona ĩkinyĩte o Europe na ĩgatuĩka toxic levels ciao cia igũrũ mũno. Ũguo kambuni nyingĩ nĩ cioete agronomist makamariba nĩketha tũhote gũthiĩ system na system njega ya kũmenya ndawa ĩrĩa ĩbũthĩkĩte from the word go ile sikulipanda akaandĩka. Hihi nĩ gũkoragwo na cooperation kana nĩ mũkorwo mũnyitanĩte mwĩtarĩmia mĩciri ũngiuga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩrĩa twenda kwendia mĩciri itũ twĩna uge twĩtarĩmia mĩciri tũrĩ ithuothe kana hihi nĩ mũndũ enderie. Ibinda rĩrĩ nĩ tũronire njĩra ya kwĩenderia tũroka wega rĩu tũraruthio wĩra as a group tondũ ndũngĩhanda o wiki no nginya ũhande mwĩ gĩkundi nĩketha mwendie once na mũkorwo na bargaining power. Bargaining power. Yeah. Abonyitĩrĩre hau agweta ũhoro wĩgiĩ bargaining power ĩtĩ mwĩ hamwe no mũhote gũkorwo mwĩna kĩndũ gĩtagwo ũrũmwe nĩ gũkorwo mwĩ hamwe nĩgetha mũhote kuga atĩrĩrĩ ithuĩ twacira twĩ kĩmwe atĩ nĩ tũkũhota
kwendia muciri witu na bei fulani otoria manyitanire makiuga mai tutingihota kurehe mundu egoike no tungihota kunyita turi andu aingiri ni tukurehe mai na tuhote gukorwo tukirima ndia twambe tuikirie no ni tugucokere thutha wa kaida atari kuraihu nigetha twende kwaria maingi megi urimi wa muciri kana mboco ici cia mayuru ni turacoka Nyina wa mundu no omenyaga bata wa mutugo mwega ta ngaguro njega ina murio o muthenya na Blue Band iyurĩtio omega 3 na 6 na hinya uria arabatara. Ngaguro na Blue Band kuria uhotani wao muthenya o muthenya. Breakfast with Blue Band, grow their success day by day. Ndoya metagwo Maridadi Motors ndamamenyeire thĩinĩ wa television ũngĩigithia nao mbeca nĩ marĩhotaga gũkũhe interest o mwisho wa mweri nĩ ndeithĩkĩte nĩ ũndũ mbeca iria mandũmagĩra nĩcio hotaga kũgũrĩra ngũkũ ciakwa irio nacio ngatũrĩkithia tũcui na incubator na ngacoka ngagũrĩra ng'ombe ciakwa irio. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Muthenya wa keri tariki 11 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita Ogen Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited nderetini ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni ndereti ino ya mwanya. Maria tuko hariirie Inoro thaa 3. Family ya Mwenda Bijiwe kugĩa na gĩikaro na DCI igũrũ rĩgiĩ kũũra kwa mũndũ wao. Maminista erũ arĩa maratungata rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza kũnengerwo ofici manjie wĩra. How can people die and we have food here? Can somebody come and pick it and take it to them? Na ng'aragu gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria kaunti-inĩ itiganĩte rĩrĩ thogora wa maĩ ũthiĩte igũrũ makĩria. Hĩndĩ Priyanka uma gũkũ nyonire ta mwĩna thĩna. Hihi hena ũndũ ũrenda kũnjĩra mwĩna thĩna? Angĩkorwo nĩ twahikanĩrie ona mbeca citũ nĩ ciĩtĩkĩrio ciĩke kĩhiko cikorwo ciĩ kĩndũ kĩmwe. Ndauga mutigana na drama icio na mume. Nĩkĩ mũreka ndauga mume? Kari na tigana na drama ĩyo na ume na ihenya. With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Nidiona ginya hena turembeko twikuria tule twikiritwo na hihi no nyende mwiroreri nigetha ahote kumenya atiri turembeko tutu turona ri hihi ni twake uko haria ivandiko ile urona kuria ire ikoragwa tagi cia kuonania ire mboco yahandirwo na ni variety kwi banditwe na ithiini wa unit itagwo atia. Hihi undu ucio teithagia naki? Uteithagia ni undu wa records aremia guka mugunda akwa ni mundu uretagwo agronomist ni akumenya mboco yo kana ni yamerire on time na ni akumenya igakofestwa hinda ririku tondu ena record ciayo. Niguo na hihi riria muragwetwo horo wigi agronomist kana mutaramu wa urimi uria ukaukorwa kimurorera ni hari intervals kana ni hari riria we ni wo mwitaga kana hihi ni oi riria gĩ ukorwa agiuka we ni oi tondu immediately tuhandaga bingo emwe na ni oi after 1 week germination yekika no nginyoke one iramerire na rate iriku aiko etina mera wega akamenya ni thina wa mbegu kana ni thina wa mai.
thiini wa riria ugire horo wigi intervals kana riria ugaga atiriri ni urenda kindu gitagwo consistent thiini wa urimi witigireire ati ni ukuhota gukorwo urimite haha no kalima hangi ati gukorwo ati thoko yaku ndurekorwo nduri thiini wa thoko hihi ati ukorwo gwakinya ni January wi thoko-ini February nduri thoko ugeterera ningi mweri fulani hihi niki kiwikite nigetha gutigirira urio thiini wa thoko now and then thoko ino ni tukawa tubangeirwo wega muno na 2 weeks uguo omboso ya bandwa ni koragwa another 2 weeks ni ka bandwa ingi gitumi ni ketha ino ekirije gutuo ire ya banditwo after 2 weeks na ni gakorwo ya machua wira uyu ni urabatara andu aingi riria mundu wira uyu ni urabatara andu aingi riria mundu arauga ni ukurima koguo koragwo kiuga thiini wa ike mweri ni ndirabatara andu maigana ona tari goko gwitu tondu tulimaga muno kuota and have an acre during planting kana bigora murabanda urabatara ni atumiana na mundu mwe wa gwikira mai from there utigagirwo mundu ungi uyu umwe wa kuruta wira nake na niketha ukahota gutwarana step by step mundu wa gwikira mai na wa spraying weeding kana kulima you just require atumia mangi tatatu na gogo tuweka tari kwe dry season tuweka just one season ya covid tulimaga rita rimwe tondu goku mai ria ritikimera muno ni undu ndurabe mai na spray kora muno ora hena na tufaros tu twakiria ngirora riera ria guku ni riera riga iguru ukaigua ni kundu kuhiu ni kuga miciri ikoragwo igika wega kundu kwaru na hihi gwakinya ni kwara he mishaziria mundu agire gukorwo kirora muciri ni wendete riuwa na we binge kuona riuwa ukorwo na mai mingi muno tondu tariu aba tubeaga twice per week ukipea ongehe mai Monday Friday ni ukabe mai ringi uguo yendaga wikare on touch at every week twice per week na kungithie muno ni uri heaga nginya maita matatu ni twagweta horo wigi Frigoken hihi tatutaririe Frigoken nia kambuni ya Frigoken kubitokera vengi tondu ithu twamenyire kubitokera vengi ya Equity magitwira mena partner tondu twathira kumoria igwi ni twakire kwanyu tukioya roni tukigia mai no ni twagite thoko ya mboco munaweza tutusaidia namna gani na nibo mokire magitwira ni meguturetera a partner ungehota gutwarana na ithui ikinya gwikinya requirement ya mbere ira twabatariwe kwirwo ni andu ma Frigoken matiria ba mboco cash no nginya ugie na account na Equity Bank uguo tukaga wanengerwo mboco icio kana mbegu icio cia kambuni iyo na fertilizer wira waku no kuruta wira ukaruta tu nginya ugakinya bingo ya picking no korona mbia ciaku utwithie no ngiaga mbeca ni uthia vengi ukaheo advance ya gutwithia tondu tarukirwe mothe twagire na ciringi 10 uguo kwa ni ugutua kilo 500 na fatara ngiri cigana ithano oguo riu kwe mundu mubinyirireku angioka one ndena mbeca athi vengi we program ire korwo ibo ite maundu maritu akorwo we murimi wa mboco na ni wamenyeka we na account irihaga ire bako na mboco na njireo uguo ukaba advance no kathina mbere gutua tondu within 2 weeks ndio macoka kambuni ngakuri batwarija kuhinga crop tena riu tano ithiete kubinga ikaturathi kumirikiriria wira-ini wa mboco kira kiendekaga ni consistent. Number 2 mboco ibe aciana ihenya ibenya muno tondu within 2 months 60 days kuma wa plant no ambagia ku harvest no ka harvest another 2 weeks or 3 weeks ukagia mbeca uguo no bande mumera ungitanyanya kana mbembe nie bande meita meri ngoro ngite mbeca meita meri uyake ta ciaku although tutigikaga tutucokagia ruta aba bona buguma riu aba within the next coming rain ni bya kubandwo mbembe tikathathie kamugunda kau kangi nako kabote kubandwa mboco nako akahandwo kindu kingi riu ibina riu ngiriroka fata wa crop rotation ukoragwo wiki igunyire irari thiini wa mugunda uyu ire terere kuria mboco wa banda mbembe itibota kuria mbembe uguo iguka ithire kana igua kwina kamurimu karari gekuo ka mboco gatibota kuria kindu kingi ta mbembe tondu cia family imwe no cini utaramu atukiye tukibea ni agronomist na ataramu ara makorwo magitucerera migunda-ini hihi tatwire githomo giki muthomithagio ni Equity gikorwo kihana atia wa mbere riria twambirie kurima ni twahiro program uyo na tukirwa kira gitufirite ni gwakirwo gitagwa record keeping tondu murimi okaga koya mugunda wakambia kurima ndaratara mugunda ni ukomboragwo ndaratara mai labor intensive ati mundu wothe wekirire ku tukirwa from the word go akora area no igana isa quarter of an acre umibe value ya mbesi iria ingikomborwo wandike akwa ni 3,000 kana ni 3,000 tariu quarter of an acre gutumikomboraga 2,500 uciandike kaundu kothe uri kamugunda cia kwa ni ng'ombe ciingira kana andu macimburie na moko ukandika
kaundu kothe ureka ona we mwene tondu ni mbere twarutaga wira ni ndiandikaga ta koragwa ndi wira uguo ni ngutinda ngicimba kou kari bandu ara mangi bakathie no ngero hata wewe uko kazi unajiandikia hapo kumagia bau uweke every record bataraitha wekira mugunda ucio katawa kakaburo mugunda ucio wikire ka record kothe ucoke riu urute wira ucio ona twi mothe maiyuri ibukune umeige record ciao kiropu yo yagurwa na yarikia guthira ri wekwa payment you deduct kana urutanithi mabuthiro acio maku mothe nirio kumenya wi biathara-ini kana ni kora ateithia bururi ni twagweta uhoro wigie riera na nigetha tuhote kumenya urugari uyu turagweta thiini wa riria muka mauga ati mboco ino ni ikoragwo igika wega kundu kwina quality hihi tatwire ri iguikara mugunda gwa kaida kaigana nigetha tuge atiriri ni tukumigetha tweherie tuhande ingi mboco ya mĩciri ikaraga mugunda 55 days nirio gapiki kirao kia mbere na within 70 days ni ukoragwo complete ta ku harvest mboco yothe na hihi riria turauga murire wayo igukorwo ikiria ki riria turakorwo igikura tondu ni tumiheire kuma haria tumiheire 17 tumiheire fertilizer ya kuhanda ni tumiheire top dressing dumatha wa hauri niki gigi uko kimihe nigetha ikorwo igikira ni tuhuthagira foliar feeds ya carbon ngurani kuringana na nutrients yayo kwina ni tuhuthagira ukso tuhuthagira cia osho na all those carbons yeah niguo na muno riria ugukora mboco ni yekira mahuti maingi no ndirekira mboco yenyewe kiria gia fatari ni mboco yenyewe itatwire wanagia na challenge yo na niki gicungagiriria mboco kugia mahuti maingi yako ina mahuti maingi no ndiri na mboco yenyewe ndirekira wega uratwiragwa ni mutaaramu twiragwa mboco ya pods ndukamikire nitrogen nyingi muno ungikira fertilizer wa CA ni mwingi ugakwa na mabuti mingi no mboco itigakorwo na pods ya kuigana uguo no nginyo umenye ku balance those nutrients na niketha itigagituike na mabuti na nike tukoragwa tugithii na system go taru mostly no nginya ungirikirie na top dressing ya 17 ni turacokereria thutha wa kaida atari kuraihu Karani ni mukenu muno niguo ahikie eguthondeka igongona riri wega ndingetindire ngiciria uhoro wa Charlene eterera wone Purita Arora na githe ndurandindikite ndigaikare hakuhi nawe riu ndakwira no nginya urihire na githe ati horo ito ya kumkumbagie na inegene riu ni riaki riu we uranjirite no pati the great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki Bitika cia World Cup ni icokererie na mururumo mweru rita riri timu 32 ikiumbura mbiri weru-ini wa bururi wa Qatar ni twithagathagite o kuigana guguthathaurira bitika ici imwe kwa imwe o mwambiririo nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia miaraho tukinyukanie ikinya gwa ikinya imwe kwa imwe ceceni-ini ya Inoro TV tukuihurire githari utangitigithia ici ni bitika cia Qatar 2022 kwambiriria tariki 1 wa 11 o mwambiririo nginya wa gatano kwambiriria thaa 7:30 cia miaraho thiini wa Inoro TV, Citizen TV, Citizen Digital na View Sasa. gicunjini giki undu mwe wa bata muno no ria wa gitio muno ni ati kiria giothe warima thoko niyo koragwo wi undu wa bata muno no undu mwe wa kugegania no atwarekia kuigwa ni atiriri thutha wa kuingira thiini wa Equity Bank aya ni marikirie kumenya atiriri makikira bengi ni mwatuhe runi ni mwatuteithia ni twagia mai ni twamwatuhe ngombo nginya cia kwata kugura mbegu cia uka kuhanda ni twarima tugucoka twendie na magicoka magithie gwetha thoko reke tuigua atiriri thoko eno makoretwo nayo ikoretwo ikimatithithia atia na ningi ona we riria urakorwo kirima kiria urarima no amba gwetha thoko kamuiria wingirite kurima tatutariria atiriri tuigua thoko ni irathie kiambataga igikurukaga ukaigua muthi yagurwo na kina rucio kagurwo na kina rucio magurwo ni mugia no nduto ucio na thoko kwambata na guikuruka thiini wa kambuni ino itikorwo na maundu macio ikorwo constant
thogora mwanyitanire ucio no nginya ririba naguo gukuru kana gukwaru thoko yao ni nene na matikoragwo na ups and down ya na taru no kwambatira marambatira niguo nimuko muhingurite ati we no ukorwo wi umwe waria mangenda kwendia mĩciri ona kana guthomithia oro wigi urimi wa mĩciri ni tukorwo tukienda muno na nikio tukinyite point ya kuga twega kikundi kira tukorwo kana tunyitanite kubitukira kambuni iyo ni tura source na turagere kurora kambuni nyingi view iringota gututeithia mostly ithu tukienda guthogora ugioka twirega thogora kega na terms and condition ni tukunyitana na tukurimira mĩciri na utuhe njira ya kwiria njaga view urenda standard iro urenda tukurimira nacio ni undu kiria kine bata ni the standards cia ndao ungia ukinye standards cio no korwo rimite mĩciri mithaka no yage guthito ni githimagwo hi no nyende undariria atumia cio mekugethaga kana hi niki hi megwikaga thiini wa mugunda wa muthenya umuthi umuthe kuma picking day tondu tukorwa na mithenya ya picking ni gukorwa na Monday Wednesday and Friday kambuni ciekaga uguo ni tondu ciendaga cia pick umuthi in case no matukirwo maremwe ne gukua mĩciri muthenya wa umuthi rucio ni makabata kumikua gutete twa continuous twa pick umuthi Wednesday ni undu wa parking ya rucio ni igathie na rori ni muri cold room cia kuiga mĩciri iyo kamuire thiete ko ithu tukorwa na collection center kambuni ne kwa na cold rooms ithu tutire cold rooms right now ni undu wa mataro ma muthia ni undu wa mundu urakwirorera kungenda kumatara ati ni wega ihinda ni riri tutumire andu mena technology na andu mathomithitio horo wa urimi tondu ta ithue kuhitukira project itwira ya ikwite iria twahirwo maĩ nayo ni kambuni twitaga Career Irrigation ni tunganaga after every month tugakorana na mucemanio na nigukaga ataramu either magirigasha kana makambuni na magatuve advice ya agwamena product njero marenda tulime magatwira aya kwa kwina ndawa ngeni irokire aba kwenda wira rutirwo thiina wa thoko tugatwika ni tugutaririo na tukamenya kumagia bau ni tucoka tukanyitana na kambuni kana kambuni tuigo ni njega tugaikara metha-ini tugacira na terms and conditions tugakimenya kana tukwingira into agreement nao na tungeigomera condition njega tukatwika makumarimira tukirikiriria hihi no nyende tutengere namba cia thimu no twire tungikunyita atia nie no unyitana namba ya thimu ya 0721 329 537 kana email address ya careerirrigation@gmail.com tondu nie ngoragwa ndi chairman muradi-ini ucio wa Career Irrigation Water Project ndigera kwira mbeu njithi ati mawira mekuo na ibinda ni riri tuthiete urimi ni rona kana igwa gutikia ni undu andu ni maingibire na irio ni inini ugicotheria wone bururi witu ona mbembe itire igana boso itire igana gutire kindu kira igana na from now henceforth irio igukorwo i problem ugona nyenda kumera tucoke migunda turime ni tugukiria bururi uyu witu na njira nene muno ibinda ni riri aramena uteithio wa mai ni marakorwo mega muno ni tondu kira kinini warima thoko ikuo ibinda ni riri thoko ikuo either ni ya marigo either ni ya mboga ni ya mĩciri ni ya thukuma kila kitu iko na soko uguo tuthi kuiga gutire na wira mawira mekuo twitikira tucoke mugunda na tweka uguo bururi witu ni gututwara bandu ikinya rinene muno mbere hari aria makoretwo kuo na aria macoketie ngatho muno makiria ni ithuĩ ona ni gutunyita ogeni ona kiria twarikia guthoma muthenya umuthi na tukuyoka ni kuhingura mirango mingi ona ni endetha andu angi mende gukorwo magithoma uria watuthomithia na tukirikiriria undu uria wa muico kana wa muthia biu hihi in the near future urona urimi uyu wa mĩciri ugukorwo wiha kuringana turona uhoro wa mĩciri ni turona tungi tunyitirirwe ni andu a vengi ma Equity ni undu wa mwena wa finances na kambuni ira twina cio hiota gutuve thoko njega in the coming future ni tugukorwo tugiruta tonnage njega muno na itura riri ni rikuramuka tondu wira ni ukuoneka family upkeep ni guthi na iguru na ni tukubota gwe sustain ta arimi na tukorwo tu thiina wa thoko na at least ya mundu ahote gukorwo agiaka undu niguo ya na ndirona handu haha maroka ndui amanda kugagura niketha ugicoka na iro view ugimatwara tuboto twa mĩciri okay na niketha thengi uyu etagwo Grace Waithira nawe Rose Nyawira ici nĩ iria mwatinda mugitua icio riu nĩ cio guthi kuria Nairobi twacoka Nairobi wone Kirinyaga nĩ turimaga na ici nĩ iria cithiaga nginya maju ici ithiaga nginya maju na amba gukinya gwa Kimiri
Thengio muno ona ni ule warikia gututhomithia na mwendere na wira mwega muraruta. Thank you very much. Congratulations. Mere twaririe. Twaririe. Thank you so much. Tukiuga atetiga maria twarikia guthoma maingi kuma mucii uyu twarikia kumenya uhoro wigi urimi wa kindu gigwitwo mĩciri na mĩciri tũraria muthenya wa muthi yuma ino na nwarikia kumenya ati ni undu muhuthu wa kwinyitithania na mundu ungihota gutirithania nawe thiini wa thafari mundu ukwendagira wega mwita Equity Bank ati atigirira we okorwo ni mai okorwo ni fertilizer okorwo ni kaundu karia we ungibatara tuko ngombo cia na ihenya no wahota guciona na njira iria yagiriire nie ndikuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime kuma guku Karia mwena wa Kirinyaga tuganire hamwe twaririe tafarira ni mugambo wa murimi Kimiti wa gitauniro ritwa riakwa guku ndi gutugwo na kiria ndatugwo nakio ni kindu gigwitwo mĩciri no mĩciri tutinagitaririo atiriri tukuria ati tukuria na ngima na mucere kana hihi riu haha niho kenjuria andu aya me Mayuru. Hi watu wa diaspora, how is mĩciri eaten is ugali nyama kana ni ta noe kana ni ta Kenya be no menye uria ciracama we nigukwira uria Kenya be ni bo jare uria ciracama